kona lewe mbora tawama ende amadena wana karana nie na ede akia wana twana nani Asante, please be seated. Tafadhali tuketi. Rafiki yangu Bishop JJ Gitahi, your wife, your pastor, church, I'm happy and delighted to be in the house of sacrifices. Mimi na mke wangu tumeshukuru sana kupata nafasi kuja ibada hapa kanisani na tumefurahia sana, and we have truly been blessed. Bishop, your sermon was spot on. Na nitwaradhi momono na twakena muno uikarania na inywe githomo na muge twetikiria na tuliuka rege na rege na rege. Bishop and his family are our friends, and the last time we were together is when they were in tears, and we said we'll come in better times. Na sisi si aile tumekuja dio na sisi tuko na matatizo. So gainwa mahida mothe na juge Bishop ni twake na muno na githomo na ciugo ciaku ni cia tuhutia ngoro citu na watunyitia mburiki cia ngoro turiegega gukirura tuma tugiuka. Niye dikwenda kwaria maundu maingi ndiraugire tukire na ndidauga tukire tondu turaiguoya mugikuya ugaga haria rukirire ri nihoro riki na mugikuya ndari mundu mukigu o mugikuya uci agacoka akavuga mukungi akorire u aigua muthuri ungi auga haria auga no idio tuare kuo. Due tutiri ya kegu ni dayo tuwedete todo idio iria nyingi shie vururi yo ni shitu na vururi yo yo kutiri hado tutari na nye demu togo liya no ginyangoro demu responsible. Utire hede digie da kuruta mwerekera kana mealio igikira andu aitu hatikaine wenda andu aitu maikara na thayu kuria wothe mari andu aria mari Mombatha maikara na thayu, aria mari Eldoret maikara na thayu, aria mari Malodiani maikara na thayu, aria mari Loitoktok kuu kwa Parashina maikara na thayu mathukume tondu mathire gucaria warie na gucaria indo na indo itingi mathwo kwina ngui koguo ni interest itu ta nyumba hindi ciothe bururi ukoragwo wina thayu na bururi uyu ndwagirirwo ni kugia na ngui kana ngahiha ati tondu ndukathi wagacagua na rigitiini no nginya twicirie uhoro wa nyumba ino itu na ciana citu na ciana ciao na bururi uyu witu ithu
ithwe na ithwe tuthuranaga na ntukoragwo na uge munene muno ithurano ini ni undu wa uria tuigana uria Ngai atumbire na uinge witu kwenda ciana ici cia majenzi ciothe muciere cioe kibandi ni muguciira ni muguciira cioe ki na kura ni continuous exercise hali ya ofisi ya IBC ya consistency alama toete kura muthi na mbere na kuoya kura ndu kura ni ogoito ta nyumba na twahirwo uinge ni Ngai o uguo buri agituigwira tha na ni undu wa tha ciake no kyo ginya wathie kamete no ithu aingi kati guo wathie mochare no ithu ke wo kama kanitha ithu no ithu ke koguo tuthie na mbere na kuyandikithia atukire ni ndirake na muno ndaigua ni murararia mukirite gutire andu makirite ni kwanirira matararira no meario no irathie na mbere na ke muthie na mbere na kwaria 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 kwaranaria kwaranaria no uria wothe muraria ni ndiraigua no uria muraria ni urangenia turohegire katu si nohega turi oge katu turi oge turohegire muno na ni turi ikaraga tukimenyagirira tugithura arata na uria turi ikaranagia nao na muno muno rĩngĩ yurage kĩaga gũtirĩ mũndũ tũgetĩkia ithuĩ tũrĩtĩkagio Ngai ũrĩa ũrĩ kĩ nĩ tũrekunyire kĩ atĩ rĩngĩ yurage kĩaga tũrĩtĩkagia Ngai ũrĩa ũrĩ kĩ aya angĩ tũrĩikaranagia nao ũrĩa maikarĩte makũũra maitho tũgakũũra na muno muno twendane na tuiguanire tha twona ũmwe witũ wĩna biacara yake ĩgĩthiĩ thĩ angĩkorwo no mũmũnyitĩrĩre nĩgetha ĩrũgame mũkamũnyitĩrĩra kei twendane no nĩ ndĩrakena tondũ andũ aya kawaida aya maihũire gũkanitha ũyũ othe nĩ ega mendanĩte tũronire kĩũndũ kĩratũmakia atĩ andũ mangĩona mbeca no mendie nginya nyina wao mũndũ a senior citizen who came to see me, I will not say her name, she told me looking at our people they can even sell their mother if the price is right wacio there mumoi ni muramonire mwadike handu takabukuini kara kairia no gikeno giakwa ni atiriri over and above oro okunyaniri nyumba ino itu uturaga guo nginya hindi ya twarogera wiyathi kuri andu mendagia aria angikwi muthungu no munyaka witũ andũ acio akunyanĩri harĩ andũ ngiri ĩmwe makoragwo marĩ erĩ na koguo rĩ hĩndĩ ciothe no tũhotanaga koguo atongoria arĩa maronanirie nĩ mendete nyũmba ĩno itũ ta aya twĩnao haha mũmanyitĩrĩre na mũmatĩrĩrĩre na mahoya ithuĩ tũramenirwo nĩ kwaria ndeto cia ma no ithuĩ tũkauga twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndeto cia ma nĩcio itũũraga na nginya kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte the truth shall set you free he maũndũ maingĩ mũno twerĩire mama mboga kwĩ mũndũ ũmũgwetaga rĩu kwĩ mũndũ ũmũgwetaga ĩ mũndũ wa boda kwĩ mũndũ ũmũgwetaga rĩu rĩ
Nyiri dake ni muno rigo ti kuga atiriri. Ditagwe modira reheru senate ni atiriri. Rigadi waga chagua ri. Ni alega ni tena president na kalegara na thirikari. Tondu arauga andu matigathariryo. Thirikari ugete matharirio. Na rigadi waga chagua arauga andu acio matanathariryo ri. Mabe maheo compensation. Giuge odi tagore dete kira. Iyo digo kana tondu ni uhoro wa ma kamwendaga ngane giuga ithuĩ president William Ruto naniĩ twerire andu gutirĩ hĩndĩ magatharĩrio matarĩ ha guthiĩ twoya thirikari rĩu rĩrĩa thirikari ĩrĩa twaheirwo yaugire andu matharĩrio rĩ ngĩrwo nũgamĩrĩre uhoro ũcio rĩ ngĩremwo giuga ndaremwo to nie de mundu wa kihoto na mundu wa kwaria ndeto ciama nie nguthie gutharĩria andu acio ndimere atia na ni ndahingurire kanua ngemera ndikamatharĩria riu ndireimire igoti ni ndiraugire andu acio maheo mbeca ciao which means ithitagwe ho ni rakigwire tondu uria ndiraugaga nugu igoti ndirekire atia ditagwe ngi Rigathi wa Gachagua ni araingirira wira wa thirikari ya Nairobi kuga andu matikaigatwo marigiti tondu nikuo maturaga miaka 50 matwaroka ngundo ngikiuria andu maigarite handu miaka 50 ri ka ngundo ni makumenya naku iyo yari thitango ingi ya kuga ati ti wega kuruta andu marigiti matabangiirwo uria maguthii na mabe maririo ona mekwo counseling tondu ndungiruta ira mundu handu aingarite miaka 50 umutware handu heru tambite kumweka counseling na wabe wararirie nake ugituika macio ningi ni mahitia mahitia mwangi ni aingirire wira wa county kuga njohi njoraga nie hurano nayo na ndawa cia kurebia iyo ningi yari thitango riu arora thitango iria mwana uyu wanyu athitangiirwo ri ni kurugama na andu na kurugama na kiho na kihoto tugakiuga atiriri gutiri thina andu ni mathii na mbere marute wira no kihoto ki andu kimenyererwo na kiria weriire andu uhingie na andu acio gutiri kundu mathiite mari o kundu kuriku kogwo no ukamako no ukamakora na gutirĩ kundu mathiĩte rĩu andu makĩrwo atĩ nĩ akĩriganĩrwo